Ihinda-inĩ rĩa mĩaka mĩingĩ mũtitũ ũyũ wa Ndaragwa ũkoretwo ũgĩtema itemi inene harĩ kuongerera mũigana wa magetha ma irio kũrĩ mũingĩ, amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari makoretwo makĩrĩma kuo o makĩramataga mĩtĩ. Ĩndĩ ica ikuhĩ aikari nĩ magirĩtio gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria ũrĩmi mũtitũ-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari gũteta kĩrĩro kĩrĩa gĩkinyĩire atongoria mwena ũyũ. Kuna ombi moja ambao watu hapa wameomba, na mimi nataka kusema kama gavana wa Nyandarua ya kwamba nimezunguka Kenya mzima na nimeona serikali ilipeana ruhusa ya miti kukatwa na miti ilikatwa. Kitu ambacho naona kinaendelea sasa ni miti inapandwa, lakini wananchi wanakubaliwa kulima katika forest za Kenya. Hizi forest ni za hawa wananchi. Hii mchanga hii ni ya hawa wananchi. Kwa hivyo wanafaa kuheshimiwa. Gavana Kiarie Badilisha oigĩte ikinya rĩrĩ rĩtinarũmĩrĩra kĩhoto, amu mũingĩ nĩguo ũkoretwo ũkĩramata mĩtĩ na kũgitĩra mũtitũ ũyũ, na ũguo matigwĩtĩkĩra ndeto ĩno thiĩ na mbere. Hatutaki mtu atoke mahali ametoka anakuja ni kama ameleta msitu yake hapa. Hii msitu ni ya Nyandarua. Ikichomeka sisi ndio tunazima. Hata sisi ndio tunazidi kupanda miti ndio tuzuie mmomonyoko wa udongo. Kwa hivyo hatutaki mtu kujibeba ndio mkubwa kufukuza wananchi kama wanyama. Na tũrakara mũno rĩrĩa tũkuona thigari cigĩũka cikanyita amwe aitũ na cikamaingata na cikauga atĩ nĩmekũmahingĩra. Ithuĩ tũkwenda kũheana warning tondũ aikari a gũkũ Ndaragwa kana aikari a gũkũ gwitũ Oroborosat tutigwĩtĩkĩria mĩaka ĩyo yothe tũkoretwo gũkũ, na nĩtũraigua mĩtitũ ĩrĩa ĩngĩ andũ nĩmaretĩkĩrio marĩme, andũ nĩmaretĩkĩrio maingĩre na maretĩkĩrio makũrie mĩtĩ cikũranĩre hamwe na irio, tondũ thirikari nĩkinyĩte handũ angĩkorwo ithuĩ tũroria mũgũnda tũrĩme twĩrĩmĩre tũgĩe na irio citũ, mũtige gũtũrehagĩra irio iria ciĩ hĩu, mũtige gũtũrehagĩra irio cigethetwo kũndũ kũngĩ igoka. Thĩna witũ mahĩtia maitũ makĩrĩ ha gwĩtia mũgũnda o tũkĩrĩme. Badilisha hamwe na MCA wa Shamata Ruben Gĩtaũ morĩtie rũhonge rwa kũramata mĩtitũ metĩkĩre kũgĩa na gĩikaro na mũingĩ nĩguo gũcirĩra ndeto ĩno. Mũingĩ ũkiuga nĩ wĩharĩirie kũrũmĩrĩra mawatho mothe nao metĩkĩrio gũthiĩ na mbere na kũrĩma. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.